Barabara ĩno ya kilomita 10 ĩkoretwo ĩrĩ nyenjeku na ĩgacũngĩrĩria makaya manene kuma kũrĩ arĩa mamĩhũthagĩra. You cannot travel frequently because of the collision of the driving on the road. Na hii ni kitu imetukera sana, ni kitu ambayo imetusumbua kwa miaka mingi. Ndĩrahũrĩire ngari ya mwaki muthenya ũngĩ thimũ nĩgetha moke matuhorerie mwaki, matengerete makinya haha marima-inĩ maya mararemwo nĩ gũthiĩ mahũragĩra thimũ makaũria harĩ bara ĩngĩ tũngĩgera, tondũ twatengeria ngari ĩno na njĩra ĩyo no gũtuĩka na ndĩgũkinyia maĩ, ndĩkũhoria mwaki na ndĩkahoria mwaki ũngĩ. Aikari gũkũ marakuĩte ngoro na makambĩrĩria gũita maramu na tĩri gũthika marima maya. Rĩu community na raia na andũ ahũthĩri a barabara ĩno, andũ a boda boda, andũ a ngari nĩtũrakĩnyitanĩire na tũranjia gũthika marima maya mũrona tũthikĩte. Rĩu tũgĩũka tũkĩra andũ handũ ha gũtũthiĩ na mbere na gũkĩria thĩna, tũcokanĩrĩre. Andũ maracokanĩrĩra, tũrambĩrĩria andũ makaruta maramu, arĩa angĩ magoka kwaragania na wĩra ũrambĩrĩria wega. Thutha wa ceceni ya Inooro TV kũmũrĩka makaya ma aikari aya, mĩaraho ya mũthenya wa ira nĩ ĩrambĩrĩirie gũthondekwo. No na kũrĩ ũguo, aikari gũkũ nĩmekĩrĩire nganja ũthondeki ũyũ, makĩonania kwaga mwĩhoko atĩ nĩ gũthondekwo ĩrĩke, makiuga no magũthiĩ na mbere na kwĩitĩra maramu nĩguo ona ũthondeki ũyũ watirikwo ĩgereke. Wacoka twarigwo rĩngĩ ira gũĩta gũtirĩ mbeca, rĩu ũmũthĩ all of a sudden mbeca nĩ cioneka, all of a sudden tender nĩ ĩrekirwo, procurement nĩ ĩrekirwo na contractor nĩoka. Tuko tukiona haha harĩ maũndũ merĩ, either nĩ tũrahenio kana mbeca irakĩrĩo kuo kũrĩ kũndũ kũngĩ cirendaga kũgerio. Ithuĩ andũ a Baraka twatuĩka no tũkire mbeca ithiĩ kũndũ kũngĩ. Ithuĩ no tũgũthiĩ na mbere tondũ twamenyire kũhenio, no korwo rĩngĩ mokiri ũmũthĩ rũciũ tũmage. Ithuĩ twamaga rĩ, tũgũthiĩ na mbere gwĩka ũrĩa tũrekaga, tũthike marima tondũ barabara ĩno ithuĩ tũhũthagĩra. Ona icio mita 700 tondũ nĩtũrona nĩmambia gũtematema gũkũ rĩ, ona icio mita 700 moke mathondeke, no ithuĩ na mbere nĩtũgũthiĩ na mbere na wĩra witũ. Wananchi wameanza kuingilia maneno, tulio contractor tunasikia amekuja ground kubahatisha, sasa tunashindwa pesa ilikuwa wapi. It is very shameful na inaonyeshana hii serikali ni ya ukora. Handũ-inĩ ha Inooro TV kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ.